Taũni-inĩ ya Nanyuki nĩkuo kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩharĩirio nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Nanyuki hamwe na kambuni makĩria ma 50 kĩhanĩkire. Arĩmi magĩkundio ũgĩ wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu na njĩra cia kuongerera umithio wa mĩgũnda. Arĩa mekinyirie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao nĩ amu nĩ mathomete ũrĩa makũgacĩrithia ũrĩmi na gũtũma irio ciao ciĩtĩkĩrĩke. Expo ĩno nĩ ĩtũhingũrĩte maitho tondũ okorwo nĩ KEBS certification nĩ twĩkĩirwo nĩ ex, nĩ county ya Laikipia through innovation program ya Laikipia ĩbandĩtwo nĩ Enterprise Fund na ũndũ wothe ũrehetwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka expo ĩno nĩ ĩrokaga gũkũ. Mũrũgamĩrĩri wa Njiri Promoters nĩ augĩte atĩ itanya rĩao nĩ kũrehe ataaramu nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi makĩria. Twenda kũmĩrĩria na gũthomithia mũrĩmi na mũhũri wa biacara wa Laikipia County tũtige gwĩka maũndũ o ũrĩa tũmenyerete, tũcenjie mwĩkĩre witũ wa maũndũ, na nĩkĩo tũraruta kambuni ici kuma Nairobi kana thĩinĩ wa mawabici kũrĩa matindaga magoka harĩa mũrĩmi arĩ. Mũnini wa ngavana nĩ eranĩire atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arĩmi nĩguo kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra. Kwĩna arĩa marathiĩ na ũhoro wa agriculture, magatuonia the best farming practice, magatuonia products imwe nginya ũrĩa atĩ ũngĩenda kũrĩma gĩkĩ nĩkĩo gũbatarĩka, bataraitha ĩno nĩyo kwenda, seeds igakorwo nĩ ciothe tũrahota gũciona gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Gacathi.